Mutaratara uyu gukorwo kirongore igeranio cia mahinda kwa mahinda mugaru na igeranio iria cireho cia kĩbũrũri ni ugukorwo kihutia ruhonge rwa githomo guothe bũrũri-inĩ na njĩra mwanya mwanya. Kurumirira mogaruruku maya maria merĩgĩrĩirwo gatagati ka mwaka uyu nginyagia mwaka wa 2023 anyiti itemi ruhonge-inĩ rwa githomo ni makoretwo magĩtabania mĩcemanio ya mahinda kwa mahinda kwarĩrĩria harĩa wĩharĩrĩria wa mutaratara uyu ukinyĩte nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagacĩra. Arutwo arĩa marĩ na mawathe maticagũrĩtwo mu kĩgomano kĩrĩa gĩtabanĩtio mwena wa Mombatha nĩkĩranĩire kwagĩrithia mathomo mao. There's a lot of emphasis on disabilities, like people who are movement impaired, people who are sight impaired, hearing impaired. And that's where people get lost. When you listened to today's presentation, we were talking about people amongst us, children who live amongst us, who have a different way of understanding how knowledge is transmitted. So in the new curriculum, we are incorporating all those types of differences, let me call them differences, into our schools. Aria megucemanitie mucemani-inĩ ucio ni mameneirie guthutukanio gwa ciana iria irĩ na mawathe thĩinĩ wa thukuru cia andũ kĩũmbe. Then we need to look at the basics, the ground whereby the child is trying to learn some values, some ethics in life, and go down there and support these directors, the business people, to be able to focus on their key area and ease the financial challenge for them. Thengia kũrongoreria igeranio cia mahinda kwa mahinda mutaratara uyu ni ũrĩmũrĩkaga kothi cia moko arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhingia kĩoneki kĩa 2030 na ũrĩa arutwo marĩkia thukuru mangĩona mawĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndong'o.